Mutongoria wa Florida Dagitari William Ruto ni uhete ahuri biashara kuma Florida wa America maigithia guku Florida kuona kuri na mieke ya wigithia honge itiganite ta ugima wa mwiri uthondeki wa thitima na wonjoria. This is again another opportunity in the pharmaceutical space, medical devices, ARVs, medical equipment and other health innovations. There are also opportunities in building private hospitals, cancer centers and other special medical services. Akiaria ari Florida wa America thutha gucemania na ahuri biashara kuma Florida ucio, President ugite thirikari yake ni gacirithitie rira ria wigithia ari ni hamwe na kunyihia magoti maria maririhagwo ni kambuni cia kimabũrũri. We are harmonizing the corporate tax space with global standards. The requirement, for example, for you to pay tax for services out of Kenya has been removed. You can now go ahead and export whatever services that you are engaging out of Kenya without having to argue with the taxman. O President atogeretie umenyo wa wira wa mbeu njithia kuma guku bũrũri-inĩ na ũhũthĩri wa mitambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria arĩ mamwe ma maũndũ marĩa aigithia magũteithĩka namo guku bũrũri-inĩ. Nairobi is home to globally recognized Silicon Savannah. Is the centerpiece of our strategy to make Kenya a leading tech hub. I know many of you have heard about Konza. We are there's a whole ecosystem that is built out of Konza, and we are looking at opportunities and investment portfolio that can find their way into that tech system. Hado-ini yake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa ni atĩtĩrithĩtie bata wa thirikari kũnyitanĩra na honge cia andũ kĩũmbe hamwe na igithia nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. The private sector plays a vital role in accelerating the SDGs, and we are all here this week to talk about the SDGs, which we know are behind, and private sector plays a crucial role in this area, and SDGs are crucial for development. President Ruto ari bũrũri-inĩ wa America kunyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio. Hado-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.